Thutha wa rũhonge rwa rĩera gũkũ bũrũri-inĩ kuga mbura ya kĩmera ĩrĩa ĩratanyĩtwo kwambĩrĩria yaya kwaga kura kanecererwo, nao Akenya noguo marathiĩ na mbere kwenjera mĩhuko-inĩ yao, mathogora ma irio makĩongerereka o gwakĩa, kuona irio itiganĩte cia kũrĩa ikoragwo igĩkũrio na maĩ ma mbura. Thaa ici nĩ hinyĩrĩrĩkĩte tondũ thaa ici rĩ menyerete kũgũra nyanya ciringi 2,000. Thaa ici ndĩragũra nyanya ciringi 4,000 karĩti. Kĩbox kĩrĩa kĩnene tũragũra ciringi 13,000 na tũgũra kĩrĩti kĩu ciringi 5,000. No na thaa ici rĩu nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte. Kinya ũgagĩkinya handũ ũkona ta ũngĩgĩtigana na wĩra ũyũ. Sio nyanya tu peke yake, vitu nyingi ziko juu kwa vile jua iko. Jua iko juu sana, hakuna mvua, hakuna maji. Hata hizi hoho tulikuwa tunanunua na kilo huwa tunanunua 40-50 per kg. Sasa hivi iko juu sana, tunanunua 80-70 hivyo. Thoko-inĩ ya Kiambu, onjoria magatwĩra o kĩndũ marendia gũkũ gĩa kũrĩa kĩambatĩrĩte thogora maita merĩ na ingĩ ona maita matatũ. Hiyo sasa tunaisha tu. Sasa ikiendelea miezi ingine 2 anatoka 500. Sasa mwananchi wa kawaida mwenye anafanya kibarua mebia 300 kwa siku. Huyo ni kama hataweza. Ni kama maisha nikaita mzee. Thoko-inĩ ya Limuru, thogora ndũrĩ na ũtiganu mũnene. Mathogora gũkũ nĩ mambatĩrĩte, ona thengia ya gũkorwo thoko ĩno ĩrigicĩirio nĩ matũra moĩkaine na ũrĩmi wa irio ta mboga na matunda. Ya Kenya imekuliwa na wadudu na ya Kenya hakuna mvua iliisha. Hakuna mvua ilienda kwao. Hizi ya Kenya waru ya Kenya unaona inakaa hii na hizi ya waru. Sasa unaona, sababu Kenya kumekauka sana. Unaona hata venye imekuliwa na wadudu. Hii ya Kenya unaona venye imekuliwa na wadudu, si unaona? Hii ni wadudu na hii ya Tanzania ni fresh. Onjoria aya marauga harĩ bata arĩmi kwambĩrĩria kũhĩmbĩria mĩtaratara ĩngĩ ya ũrĩmi mategũcũthĩrĩria mbura ya imera. Tusiwe tunategemea mvua juu. Ukitegemea mvua inakaa sana, sio kama vile zamani mvua ilikuwa inakuja kama tunatarajia. Sasa mvua sijui ni nini, hewa ilifanyika kuko hivi sasa. Mathogora matiganĩte ma irio thĩinĩ wa thoko itiganĩte nĩ kĩonereria atĩ Mũkenya nĩ egũthiĩ na mbere gũkua mũrigo wa thogora ũyũ angĩkorwo mbura ndĩkura ta ũrĩa ĩtanyĩtwo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamũ.